gwire ndugitiria nuru rutaga ndoitonyoka marima tajera imire tuyo angekwatea nigwa menya tagerere ari minjini keito mukere goro hane kaini nigwa wamone hakuyo kare bako uthaka wake gwire ndugitiria nuru rutaga ndoitonyoka marima tajera imire tuyo ate mozai mwaigua atia moikio tondu ahituka ndonge mwetigithia ri ni guthakara ri na niguo ari muru ri na ni wangeta ndekirwo ruoro nigetha akamenyekaga ari ukuraya muingi-ini ri akamenyekaga ona angikorwo ona as long as ni muthaka ri arume maigaga kaba makuire hau makuire hau tondu riu ri ithe ndwangigua ni muthaka na ni wangigua thaka wake ni uria wamtoa nyoka pangeni pale waona sasa aicoka Musai Mogwĩcia nĩacokete riko rĩngĩ rũu nĩ rwa 2021 by the ni mweri-inĩ oro mweri ũyũ koguo nĩ brand new ya Musai mũno ndaigua taruoete ũmĩrekera nyĩmbo ciake ciarĩ cia tene ĩrĩa ĩretagwo mwĩgerekanio ngwĩcia no ho agĩcokete akona no wega aririkane beat iyo amine na riu na maundu maria makiri kuo kiriu tondu ni ukiririkana ni akiinite mwigerekanio we kahinda rwimbo rwari very very popular very very popular no rwari popular mwigerekanio by the way kondu wiri rwari popular matu-ini ma andu makiruigua guo gwitagwo dance floor-ini ri ni rwari maga gukinyika makinya agikuo mainaga ringi ta mundu ina maguru meri ma left gastairo kamwe ule maga wakiro gukijeka okale magukinyeka ugerere wale maga ndo ko makenda beat ino ya mugithi bagikumenda geyo iyo nigetha makaino ayiko mari problem ya ri especially ya ari kwaya arumeni mari problem ya munyiginyigi wao ni very stiff batiana kavira ingi by the way wonaga mundu ucio atwa gukatika ri ni moikamba twarana na moikamba by the way ri moikamba kiuno akobera kiuno nayo gatigwo garigwo na ndu kiuno gikibirikaga ni undu wa kiria wa muzinginyi wa ngure hana wa mugi kuyu ri ndio kana ndu wa gwiciria horo wa bia muno tuka Steve konyitanite ona ainagia tu oro moko ata mogoro yago hanini ciana-inĩ no ciainagia na kĩongo mwĩre gũthiĩ ũhĩngĩcanĩte wonaga wa mũikamba atĩ mwena wa igũrũ ũgĩcoka na mwena wa right naguo wa kĩanda ũracoka na mwena wa left rĩ mũgĩkũyũ mĩena yerĩ thiaga kũmwe dancing floor-inĩ mũgĩkũyũ ainaga wagĩikagia moko mbere thutha macio othe kĩgonjo na rwaka maru na ngĩjĩtagwo soul acio othe soul music ainaga ũndũ ũyũ ũndũ ũmwe ikinya nĩ korĩ one rĩu hau noho nĩ iremaga gũkũ dance floor-inĩ agĩkũyũ mendaga benga ũiguaga kĩndũ gĩtagwo benga music icio nĩ moĩ gũkatika mũno in fact icio no arĩa mangĩtũcinda mwena ũcio no kĩrĩa no ikamba o rĩu tondũ mũikamba nake abĩra benga rĩ athiaga ta mũndũ ũreka tondũ naumaga e mũhiũ wathiĩ kũrĩa ma connections aicomoka e mũhiũ ũkaingĩra floor ũkiuma hau ũguo kuma maru-inĩ ucoka na thi wana ndoro na kiria undu wa magegania wao ni atiriri mwene kirabu ndathiaga hathara o uguo maraina noguo manyuaga ungena mugikuwa ina muno ri mekagirirwo DJ akerwo ekire rwimbo rũboeku na mugikuwa ina muno wira DJ atiriri taboekire ka flash ndio moto boeku ekira ka flash maikara thĩ mambe manyue tondũ rĩ nĩ maiyũra mũno dance floor atĩno rĩu nĩ hathara rĩrĩ na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ tarĩ mũndũ ta Samido agĩtuĩka atĩ nĩaroka kũina rĩ nĩkĩo wonaga akĩũrwo aingĩre thaa thita ndakambe kũingĩra atĩ oke aingĩrĩte atĩ thaa ĩmwe kana thaa igĩrĩ eragwo korwo nĩ kwahoteka oke thaa cigana thaa thita cia ũtukũ nĩ aroka thaa thita cia ũtukũ nĩkĩ nĩgetha andũ makorwo manyua tondũ anyita ngita andũ othe makarũgama othe nĩ kũrũgama ũiguao makĩmuorota we Samido nĩ mokira na karani
Ndoria tena mukira na nyamo. Tavino na kakabia. Ukaigua ne igira na uria rwake. Ai biaiga ndari mutwe mwega ri. Othe no maiga matire naguo. Wanyita. Yes. Riu ari mundu ucio dance floor ri. Ogoro Samido ena kuriga mathaa macio ri. Mathatu ri. Yes. Ari ikarania thi nake. By the way no koraga akaruga mau agatiga kuhura. Eni. Akamero we agakira kuhura na kuina. Akamatiga maine. Na makaina rwimbo rugathira arugamite. Ahoreire. Kulugo gwitha ukwa enjoy music. Yes. No nake mwene kiria ri. Kirabu ri. Egwetereire ati ndegũthũkũma 300 ri. Oragia wĩtaci atiri kakwina andu marathire na biru guku. Samido arugama andu matiricoka guikara thĩ rĩngĩ. Orangagire kwa akionaga. Kurikona hingotere twabangaga events ye. Yes. Ukerwo ukone mundu tarwo ukiaria na rwo ukimwambagia ini bei na kiri. Ukamwira ndakana ingire mbere ya thaa thita. Exactly. Stage ona John D. Matthew. Thank you. Ukamwira ndukana ingire mbere ya thaa thita. We ukorwo uri ku no ndukaingire. No ndigwezi ona kwi mugikuyu wi biacara ine wanaingiria muini mbere ya thaa thita. Ndigweziria. Andu aya mbere ni aya wanumani anaita kei makamba makahura witaga kwaja mwene kirabu mwe ule resident one man guitar DJ abeigire ndoyo cia huraga nyimbo iria ciothe muwi na excitement. Yes. Ni wajemaniria na muiretu muraya muno na mukuhi na tondu ni muthia kirabu kiu kimaita maingi ri ni mwe aina ru ainaga ruriku next unyu mugwikara thi mwike atia mwihorerere mwetereire Samido aringira riu hindi ria kurikianirirwo mwiro you put up your hands together for one and only. Yes. Mr. Samuel Mushoki aka Samido andu othe magokira makarugama mwene kirabu akauga atiriri ambiriria ikorogota biro na mundu tarihitie biro metha-ini ndikwenda kuigua karugano ati akang'ania ni arathire na biro tano mundu ucio ri angitiga biro haria metha-ini athie dance floor. Yes. Samido haria ririkiria kuina oguo no kuma riu mau inuke no matua mundu ucio matuaga tikoragwo ndungi ni atigire njoi ya muke mwe metha-ini itari ngunore na ingi yuma nuthu na biro cioire kagirathi na biro ciigire tiurite ngirathi. Samido aiga ngitathi uguo mundu ucio. Yes. Kindu kia mbere the first trip ni guthukuma ikoragwo kioro au maru ogona uraga ugite kwena Samido nda ugite kunywa joy akiraga akiuma ru akarora tha akona ni kenda. Yes. Akaiga hihihihi abageria gwetha mutakaya wake kuri orikana kuria matatu ihaicagirwo ndanora agikora mundu ategeretio ni wita. Yes. Aikurukanitio nake aikinya ngari riu akorwo ti wita wika wita na soja. Yes. Wita nguite biro ciake cinyitite aciurite stepla soja msifungulie huyo msifungulie gate ajaripa biro na agikugitwo nakio no giici yes na giici tondu wa riri andu acio ri ukiraga mundu ukarora oguo aikia ritho akonora ni mundu ugwitwo wa maingi niwe oraina kuma hau ni etereire mundu ugwitwo aine JB aine akigia niwe oririkia kigia ina nyimbo ici igiri agetua thie gwika atia kumatua acomoka oguo ri okaritie na thimu akauma nje tondu ni arakenda kuma inegene-ini tene inegene-ini. Yes. Ai na ni atigire cuba imwe haria na biro ciurite ngirathi ucokaga kuigua muiritu akiuria atiriri ule mtu alikuwa amekapa muiaga iritu awira na riguo marihagwo uru ndiki biro na ni njohi wanyua maokarega kumuriha na tikindu ngithio gitahikire ciana wina biro ya 1,400 na ni wathie nayo no kora biu na kuria ngikinya moyaga makamikia muhuko magathie nayo kwa ngioru by the way metako mahingiririe ngari. Yes. Kaigua atiriri haria mbere ngari mwenye ngari KBC 1134 mwenye gari KBC 1134 mwenye gari
agokira wanyita akauma ndirathie kuhinguranira ndiratiga mbirũ ciake cia 2,000 hau na njohi nuthu onyo muko mwita Kang'ethe stage ya mbere ri arũgamagira kwa muka na mutimo mutigago nate yule mtu alienda kutoa gari ajarudi hapa ajarudi na sisi tulikuwa na yeye wapi we tulikuwa na yeye wapi tulipata hapa tulipata amekaa hapa kwa hii meza sasa kuongea naye kwani kusema tulikuwa na we sisi hatumjui timoi hivi oi makaire tukao makene biru yo ma ya giri na 800 na kena kana mak karorete iguru na mwene ku tondu ni mundu muru akarihaga ciringi 6,200 akamba gukera kamba gathi karehe mbia icio riu kambe karehe mbeca icio na riu tondu gatikiriri oi mari agatiga wira ai utiga wira no rangera ni gukanyitithia na thimu nginya ni gatunyirwo ni gatunyite nginya thimu riu gakikwira riu giki ogwo ni gakinenga muico wa mweri riu karutwo gacoke karutwo na kiria ri na mbiro iria ingi ciurite ku na shoti iria ciurite na flat gakunurire flat gakunurire ri mari mwana wene ugakoraga ati ariho ciringi 100 ta imagine mweri mugima aturagio ni tutip turia yagwo ku na he gitoike inukire na ngiri cia keigiri na 500 ugathie nacio by the way na ugathie by the way kwerurukira muka wakinya gwaku mucii ugituaga uria wi mundu wa bata ukimenyaga biu ndunari ha bio na wika handi we handu na we ringagwo ro uguo guthaga andu ni mandu aitu ni mekwenda ona hau macenjie hau ni mekwenda macenjie by the way gikuyu akiraga uguo mbiru ekariyo kairetu kau anywa ri we nginya mwene kirabuda kuyagira thimu riu kuma hau ndukamuona ni atigire mbiru ya ciringi 5,000 kairetu gatira ekuria atiriri yule rafiki yako alilipa ile pesa ajairudite akisunipatie tu namba yake please ukamuhe akahura ria mbere akoya ahura ria keri ai akarega kumuoera na we muoyo wi muoyo wina thakame irahura thakame-ini wina imikiha-ini yaku na ni uramenya twathi kiravu-ini kiu ti mwene kiravu ukariha shoti iyo ti mwene kiravu ukariha ikarengwo ucio wakwendeirie by the way ringi na ringi ni twika no gacokona by the way ni mundu muraihu ugeciria by the way ni na maitho matheru ugeciria ni mundu rahuthira hakiri ciake wega ciothe no gacoka ukona wa mutwira ti ukona mwena wa left wa hakiri ndahuthagira ucio ahuthagira mwena wa right wa gutunyana na riu ndungi ni mahitia manene muno. It's very unfair by the way. Very very unfair. Very unfair. Ati kindu ta njohi ni kindu ngithie ukaikara thi ukimenyaga no ri tunya muiri tucio nduri muri ha mbiro ukanywa ngirinya na ni kuri andu by the way ukoraga ati ni kamutugo kao ni ona muiri tu ni okaga kauga ukaigwa merana ona hangire ka uyu akonda ari hakacindira monderia eka mundu kerigete kuhurwo karabu kange korwo hara gatagati ka uje ina kira na bench kahureirwo hau tondu gekite uguo okuria gwita urarikana kuria ngiomi ari na kirabu na kuria mwena wa kamaki igeta ngogoyo kanywa njohi kanywa muthenya wa Friday ri kanywa muthenya wa Friday ri gakora wanyita gaka kuri habiro atigire habiro to mutiko iri ucio na githe ndiagitigwa withi na Saturday ri okiuke hau next ri no gakanywa kiu gakora ri muthira kamenya Sunday ri gakambambata karutete uguo na kuria wetha gukamagisi kwa muthweta gukamagisi ni kanyuite riu thino na gekire kana nigetha goke kanyitwo ri muiretu magatunjite kuria kianda ri na gakiura ri acokire nake agika atia akiwabutwo na ku agiuka akiandikwo na hau rwanyita andikwo na hau ri rira akiandikirwo ri na githe ndangĩambia ũkĩruta wĩra na kona githe to ngwĩcio na bench nĩ kanyu agwĩta wothe harĩa kĩanda harĩa backyard no nginya akorwo nĩ korĩte na nginya mbiro ya hau okĩte kambatĩte ũguo nginya kũrĩa gwĩtagwo point ngwĩcia nĩ kanyuĩte wanyita ha nginya hau mũirĩtu ũcio rĩ agĩkarora agĩkera atĩrĩrĩ na wewe si wewe ulipotea na bili yangu kama 4 months ago kimwira nani wewe si ulikunywa pombe mahali fulani na ukatoroka muiretu ungi nake wandikoretwo andikwo kirabu kiu ri nake akiuga atiriri unaona kama hatujafika hapa nini aro wakirabu nake utakinyete haha kira wahitũko haha kihunguro ri ndatire handu hetũrabu hau kanyuite nginya hau
hata wewe ulipotea na biro yangu wanyita na githĩ horo ndwambĩrĩria gũcika airĩtu arĩ na githĩ matĩiga kamũndũ gaka rĩ kena biro wanyita nĩguo gwacokire gũgĩtuĩra tuĩrio gũkĩmenyeka irabu icio ciothe rĩ nĩ kanyuĩte kahũrahũrwo nĩguo kaigire ona Keno nĩ kanyuĩte nginya Keno gathiakorwo nginya na mbia na thimũ nĩ ya ngiri gaka baba ndũngĩmũtunywo na mũtunya ũti ũndũ mũnene ũngĩka aranyuĩte biro ya ngiri ithatũ ngarĩko nĩ waigire atĩrĩrĩ tigai kũhũra rĩngĩ reke ngahũrwo nĩ andũ a Keno gatigarĩte ũratunya irĩtu acia wĩra na nĩo marengagwo ndukanecirie atĩ wathiĩ kĩrabu kĩu atĩ mwene kĩrabu nokorwo nĩ ũmũnyarai kana nĩ ũmũthũire kana no wende kũmũtwara hathara tiguo ũthiaga hathara ũherithagia mũirĩtu ũcio nĩwe ũrengagwo na akwendeirie na wendo mũnene mũno akwendeirie na agĩgũthekagia tondũ we wĩ customer nĩ agĩkũhuragĩra hau ũkanyuĩre handũ hetarĩ hatheru agĩkũhuragĩra nawe tondũ wĩ terrorist rĩ ũgetua nĩ thimũ ũrenda kwaria nayo ũgatiga mbirũ metha-inĩ ngwĩre andũ aitũ ũtigagai gwĩka maũndũ mamwe ti wega tondũ by the way rĩngĩ na rĩngĩ mũirĩtu ũcio ndarĩ kĩndũ kĩngĩ akoragwo arorete igũrũ ona kana mũkwenderia ũcio tondũ airĩtu makĩendagia mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ kĩngĩ akoragwo arorete igũrũ tiga mũcara ũcio na rĩngĩ gatipu karĩa ũngĩmũhe rĩu we handũ ha kũmũhe tipu rĩ nĩ kũmũtunya we nĩ kũmumania harĩa akoragwo atigarĩte agacoka akagwa moko-inĩ ma mwene mwene agakĩmwĩra rĩu rĩ ndakĩendirie rĩu niĩ ndagithĩ ndiakĩrehire njohi yakwa gũkũ yokenera nekĩnyuo ndũkĩaga kũrĩia angĩakũrĩa rĩu kũĩ gwĩka ona ingĩkwendete mũno ngĩgũteithia atĩa rĩu ingĩgũteithia atĩa tondũ rĩu tũtiũkĩte gũkũ gũthondeka hathara kana kũheana njohi ũraigua Burũwa rĩ we kĩheana na nĩwe thondekaga